I, Evelyn Kavu Mutie, Thikũ nini tu thutha wa gavana wa Machakos Alfred Mutua kwamũra na kwĩhĩtithia memba 7 kanjũ ya kĩama minista, rĩu ndereti ĩno nĩ ĩtuthũrĩte ndũgamano gatagatĩ ka mbunge ya kaunti gũkĩrĩkana Mutua nĩ aragararire watho. Kũhĩtũkĩra ndereti ĩrĩa ĩratengemanirio mbunge-inĩ ya kaunti ĩno nĩ ma MCA mũthenya wa ira yegemaine na kwamũrwo kwa aya 7. MCA aya nĩ marahĩtũkirie ndereti ya kũregana na kwamũrwo kwa mamĩnĩsta acio, ũndũ ũrĩa nĩguo kĩhumo kĩa ndũgamano ĩno. Your Excellency, sir, under the MCA ya kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Mark Mwendo moigĩte thikũ 21 cia gũkinyanĩria wamũrani ũcio itirĩ irathira, na ũũ makoria karani wa mbunge ya kaunti ĩno Felix Mbiuki kwandĩkĩra honge cia watho iria nĩ hamwe na EACC na Treasury nĩguo kũrũgamia kwamũrwo kwa mamĩnĩsta acio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Gathogo.